Matũkũya ma arĩmi a kahũa arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩi-inĩ kĩa Nyamang'ara thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu arĩa maraitĩkire bara kuonania kwaga kũiganĩra na marĩhi marĩa makoretwo makĩamũkĩra ma kahũa kao. Tumenyang'anywa mali yetu yote ya kahawa. Kũringana na arĩmi aya nĩ manogetio nĩ marĩhi ma igoto marĩa makoragwo makĩheo gũkũ makĩorotereria njara arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ kumana na ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o mĩingĩ ĩgagae. Rĩu we tũrarigwo atĩrĩrĩ, ngũrũndi rĩ, mũndũ arĩma ngũrũndi rĩ, nĩ mũndũ wa kũhoyaga ũteithio. O tũtiagĩrĩire kũhoyaga bursary tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ngũrũndi itũ ĩreka atĩa? Nĩwe ĩrekaranga. Thĩna waimĩte na harĩa o kabere o hĩndĩ gwatuĩkire ithĩi-inĩ igwatũkana, athuri aya na atumia aya makĩrehe mbũni ciao thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ, kũrĩ marehaga pick up ithatũ, makarehe pick up inya, na thĩna hau nĩho warikĩire gĩthĩi gĩkĩ. Makuĩte mathĩgĩ makĩinaga nyĩmbo cia gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩao. Arĩmi maugĩte makirie kũnogio nĩ ũrĩmi ũyũ kuona kũrĩ na andũ mehotorete kũmauna moko ona ningĩ gũtigĩrĩra nĩ mathira kaimana. Atongoria arĩa me Gatũkũyũ Cooperative Society nĩ magĩrĩire gũthuthurio tondũ thutha wa mĩaka ĩna mathabu marĩa matũreheire onamo nĩ makoragwo twĩna nganja namo. Tondũ kahũa kau ũtuithirie na mbia, woka wagũrĩrwo ciringi 20, ũrĩa wagũra goro nĩ ciringi 30. Rĩu tũkaigua atĩrĩrĩ, kũu maratwara maratwarwo thothaitĩ, na ithuĩ nĩ tũraigua tu tũkorwo twaheo ma twĩtĩkĩrĩrio kũthĩa kahũa gaitũ. Ona kaba ngĩmunyĩte kahũa kau ngakĩhanda mbembe ciana icio ikĩrĩage. Kwa ihinda rĩrĩ ithĩi nyingĩ gũkũ Gatũndũ ya rũgongo nĩ irĩkĩtie kũhingwo, ũndũ ũrĩa nĩ igũtha inene kũrĩ ũrĩmi ũyũ ũrĩa warĩ ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri matukũ ma hau gabere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.